Itũra-inĩ rĩa Hawinga gĩcigo-inĩ kĩa Lego Usonga kaunti-inĩ ya Siaya tucemanĩtie na Millicent Akinyi nyina wa ciana ithano. Akinyi atwĩrĩte mũciĩ-inĩ wake kũrĩ na neti ĩmwe tu ya kwĩrigĩrĩria rwagĩ na akoretwo akĩmĩhũthĩra kũgitĩra mwana ũrĩa mũnini tu wa ũkũrũ wa mĩeri 8. Na niko na nyumba mbili, niko na neti moja na huyu mdogo analala ndani ya neti, hao wengine walali kwa neti. Tunateseka sana juu ya neti. Tukienda hosi tunaambiwa neti bado. Sasa tunajaribu tu kukinga mtoto mdogo tu, lakini hawa wengine wanalemea neti sana. Gũkũ Hawinga gũkoragwo na rwagĩ rũingĩ nĩ gũkorwo nĩ gũkuhĩrĩirie karia kanini ga Kanyamboli, na ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũraura rwagĩ rũrũ nĩ rũingĩ ona makĩria nĩ ũndũ wa mahuti marĩa mamerete. We have an oxbow lake near us with a thick dense papyrus which is the best breeding place for mosquitoes, and that's why malaria is very high in this region. The malaria prevalence in Siaya County is about 27%, and mostly the distribution in this area is higher than that. The prevalence in this area is higher than that due to the fact that we are coming from Lake Kanyamboli. Siaya nĩ ĩmwe ya kaunti 8 iria ikuhĩrĩirie iria rĩa Victoria na iria ithiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mũrigo wa mũrimũ wa malaria. Riboti ya ũgima wa mwĩrĩ kĩonania gũkũ Siaya andũ 700 harĩ 1000 nĩ marigitagwo malaria oro mũthenya. Out of the suspected 494 for the month of January, we discovered that 361 were malaria positive. Aikari gũkũ marakaya kumana na thogora wa ũrigiti wa mũrimũ wa malaria igũrũ rĩa gũkorwo mũrimũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ikuũ nyingĩ. We realize yes, the Ministry of Health is providing mosquito nets to expectant mothers, breastfeeding mothers, and where we are standing, we are in a family where there are 5 young children, and we can see evidently there are 2 different sleeping places, and therefore 1 net in a household is not adequate. Gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 kĩa mũingĩ wa bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa mũrimũ wa malaria, arĩa marĩ ũgwati-inĩ mũnene marĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 5 hamwe na atumia aritũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waagi wa Waagi.